Inoro mogene motare Inoro Miaraho. President William Ruto gutetera kigina kia Hustler Fund emodrume kwitira thito-ini ya ceceni ya borithi ya Keno kuria kaunti-ini ya Murang'a na atongoria amwe kaunti-ini ya Nyandarua kuga matire hindi mariuma thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Those same critics are spreading fear and responsibility by falsely claiming that the fund has a 60% default rate. That is a deliberate distortion of facts. William Ruto getikira kia korokia riuke kinado kwituke kiagire guka tondu mutongori ule wabati ukorwa kirumirira ndari kurire indo ciaga. Today, how do you explain where is the deputy president getting this money from? His salary is known. He has been in office for 10 months. He has not earned more than 10 million shillings. In the last several months, he has spent over 300 million shillings. Nyamune goto EACC na CID na intelligence igi onatwenda example mwetu tinyige tuginyituruka mundu kamweri na kuoneka nema ni kwa hatuwari ado ni megwikunya gutu. Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa bururi William Ruto ni agithitie kiene mendekithia ma kamiti ya gutetera ihoto cia umundu bururi-ini KHRC magutianiria kigina kia ngombo ya Hustler Fund. Oigite kigina kiu ni kirehete umithio munene na njira ya kuhura njeki onjoria a gikiro kinini guku bururi-ini. Atariirie kwa ihinda ria miaka 3 riu bilioni 72 nicio ikombithitio kuria Kenya milioni 26 kuhitukira kigina kiu. Eranĩire kugacirithia kigina kiu na gukiandandura makiria niguo githie na mbere gutungatira a Kenya ekwaragia thutha kana hindi ya mucemanio na onjoria honge kiumbe guku Nairobi. Toria mwandiki witu Wainaina wa Kamukwara tumenyithia. They know their money is safe. And if they have mobilized 5 billion shillings in saving, micro, very small enterprise people who borrow 100, 500, 1,000 shillings, they do not deserve the condemnation being leveled against them. Ni mutongoria wa bururi William Ruto agithingiriria ati muthitho wa Kenya mubango-ini wa ngombo cia Hustler Fund uri moko-ini mega guku agikumithia aria mararuta mahitia mubango ucio, akiuga matitaukirwo mihinga ya mbeca iria Kenya akirathi gia thi mageragira, akiuga ngombo cia Hustler Fund nicio imateithagiriria. They have never walked in the shoes of those who were left at the margins of our society for far too long. They have never experienced the despair of being locked out of the financial system like millions of Kenyans have been for a long time. Oroho mutongoria wa bururi ni arekanite na riboti ya ruhonge rwa kuruirira ihoto cia kiumundu KHRC, akiuga riboti yao ya ati gicunji kia 68.3 kia Kenya ni maregete kuriha thiriti yama, akiuga gikiro gia kuriha ngombo icio riu gikinyite gicunji kia 83.3. Those same critics are spreading fear and responsibility by falsely claiming that the fund has a 60% default rate. That is a deliberate distortion of facts. The truth, backed by data, is that the Hustler Fund has a recovery rate of 83.3%, nearly identical to that of formal banking sector. Ona kuri uguo mutongoria wa bururi augite thirikari yake ndigute mwerekera wa gucenjia miturire ya Kenya ona thengia wake kuhurwo bara cia kiuteti. I want to say that we will not be distracted. Those who, when facts do not serve their agenda, resort to fabricating narrative to prop up their falsehood. We remain unchallenged in building a new, inclusive, fair, equitable society. Kuringana na ripoti ya KHRC, hari ngombo cia ciringi 500 iria iheagwo Kenya
ciringi 340 nĩ ciũraga na koguo kuongerera mũrigo mũkenya ũrĩa ũrĩhaga igoti na gĩcunjĩ kĩa 71.5. Gũkinyagia rĩu mũbango wa Hustler Fund ũheanĩte ciringi bilioni 72 kũrĩ Akenya milioni 26 arĩa meyandĩkithĩtie. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotugina Otana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũnini wa kerĩ wa President Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua athiĩte na mbere gũkomithia mũbango wa kũhũra njeki ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia matũũra-inĩ. Oigĩte mũbango ũcio ũrĩa ũkoretwo ũgĩterebwo nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ njoku ya gũkama mbeca iria ibataire kũhũthĩka na mĩhang'o ya gĩthomo. Orotete thirikari akiuga ĩrageria kũhaka Kenya nĩguo gũkamĩthura mwaka-inĩ wa 2027 kuona ndĩrĩ na tabarĩra cia kĩmũthingi ĩkinyanĩirie matũũra-inĩ arĩtie arĩ kũrĩa Kansas City bũrũri-inĩ wa America. That is daylight bribery of voters using stolen public funds. These are funds that were meant for education, free primary education and free secondary. This money, William Ruto has diverted money meant for education through the National Intelligence Service, ostensibly to deal with regional security. This money is withdrawn in cash every Friday, given to Kindiki to go around the country bribing voters and cheating them. That is empowerment. William Ruto promised real empowerment when he became president. If he wants to do real empowerment, he needs to bring a bill in parliament where these programs are well explained and included in the budget so that there is an organized way of doing empowerment. Today, how do you explain where is the deputy president getting this money from? His salary is known. He has been in office for 10 months. He has not earned more than 10 million shillings. In the last several months, he has spent over 300 million shillings. Tukiuma Amerika tũhũndũke gũkũ Kenya kũrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ ĩtarĩirie wĩheani wayo harĩ kũharĩrĩria ithurano cirĩ na ũma na waragania mwaka-inĩ wa 2027. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Edung Ethekon oigĩte marĩ na ihinda inini mũno kũharĩrĩria ithurano icio kuona maraingĩrire wabici-inĩ marĩ acerere. You know, there are some things that were outside our control for all of us. The late reconstitution of the IEBC. But that having been done, we are working around the clock to ensure that we meet the timelines to execute all these activities. So we will do our best as people who have been charged with that responsibility to deliver within those 2 years, because there's no choice. We have to have an election. Is that an option? We work around the clock to ensure that we deliver peaceful, free, fair, transparent and credible elections. So that one we don't have a choice as a commission, but also as a country. Ihinda-inĩ o rĩu oigĩte rungu rwa kiumia kĩmwe nĩ egũcabithia tarĩki cia ithurano nini iria itanyĩtwo gũcabanio icigo-inĩ 24 guothe bũrũri-inĩ. Ekoragia hĩndĩ ya mũcemanio na kanjũ ya athũrimi a mohoro agĩtarĩria ũrĩa mekũrutithania wĩra na nyũmba cia mohoro. Zubeida Kananu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya athũrimi a mohoro bũrũri-inĩ. We will be announcing the schedule for the date and the schedule for the by-elections. Once our operations committee gives us all the information, then we will communicate to the public, giving details on how we are going to conduct the by-elections. We are concerned by the growing wave of political intolerance. Political rallies are being disrupted by hired goons. Hate speech and inflammatory remarks are being normalized. Few perpetrators are held accountable. This climate threatens not only democracy but also journalists' safety. We ask the Commission to speak firmly and act in collaboration with law enforcement to protect civic space. Kenya marenda mbunge ya bũrũri ĩthugunde mawatho marũrũ ma kũherithia maobitha thirikari-inĩ arĩa maroigimia mbeca cia mũingĩ. Mendekithĩtie kamĩtĩ ya EACC na mbũtũ ya gũtuĩria DCI iheo mahinya makĩria nĩguo gũcihotithia gũthitangaga kwĩrwo ciĩko cia ngũkumio kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mũingĩ ugĩte mawatho mahũthũ marĩa makoretwo makĩhũthĩka nĩmo macangĩire maobitha thirikari kwaga kĩharĩro na kwĩguna na indo cia mũingĩ. Marĩtie thutha wa riboti ya kamĩtĩ ya EACC kuonania ũrĩa honge nyingĩ cia thirikari itongoretie harĩ ciĩko cia kũngumia mbeca cia mũingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ
Osarebe Murugi aratumenyithia. Aikari aya marauga ati nuko ungumania uhote guthira guku bururi-ini he bata wa aria makuruhanitio na ungumania kunyitwo na mahingũrĩrwo thitango na ningĩ mahote kweyeheria ofici-ini niguo kuruta mweke hari uthuthuria baranginyo kuhanika. Na tukakiuga aya matigatuike tu no kumagweta magweta ni magwete na maweha sheria ya kumathitanga na mafuatithirio nginya ndagika ya mwisho tuigwe na maginyo igoti-ini na moho. Hau niho tugukorwo tuonanetie ati no tuhote kurwa na ungumania thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Nyamu ni gwetwo EACC na CID na intelligence igi ona twenda example imwe tu ti nyingi tunginyituruka mundu kamwe na kuoneka nema ni kuoyo hatuare andu ni megwikunya gutu tondu riu Kenya kira mamenyerete ni kuonagia ati utangiia utiri handu ngithie ukona mundu ni institution tigukimagweta ukona mundu ni yagetera githurano kiria kingi agoka kuhoya kura cia ugavana OMP useneta ki magacagurwo tu. Ningi ni mathiete na mbere kuria thirikari gutacokia makinya maria magiriire na guthinga mianya ya ungumania thirikari-ini makiuga ati mbeca iria ikoretwo igiforwo no ihuthike hari kuerera honge itiganite cia thirikari na niguo kuerera miturire ya Akenya. Mambo ya hospitali sasa imeletwa kitu kingine hakuna hata dawa mpaka hospitali hakuna na unaambiwa kwanza ulipe mwaka mzima. Sasa mtu wa kawaida pesa ya kulipa mwaka mzima atatoa ndio apimwe kama hako na malaria urudi tena utumwe dawa uende utafute dawa. Kweli kabisa kila kitu sasa Kenya imeoza kabisa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu Jetago Salome Murugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuigire kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria mũndũrũme ũmwe itũra-ini kana tuthie kuria Naikuru kuria mũndũrũme ũmwe kuma itũra-ini ria Kongasis gĩcigo-inĩ kia Girigiri arahonia nguraro ya rithathi thibitari-ini munene wa Naikuru George Nyakundi ahũrirwo rithathi ya kũgũrũ nĩ maobitha borithi hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria kĩama kĩa DCP taũni-inĩ ya Girigiri mũthĩ wa Kiumia kana mũthĩ wa Jumamothi na bamĩrĩ ya Nyakundi nĩ hinyĩrĩirie kĩhoto gĩake gĩthingatwo oro rĩrĩa atongoria kĩama kĩu makomithĩtie ciĩko cia borithi kũhũra rithathi andũ matarĩ na ũcuke. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩyo thiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra na riboti ĩno. Thibitari-ini munene wa Naikuru nĩ kuonjemanetie na George Nyakundi akĩgeria ũranĩru wa kũrĩirwo maitho nĩ ciana ciake ithatũ na mũtumia wake arĩ na ruo rũnene thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi tarĩki 2 mweri ũyũ hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama kĩa DCP taũni-inĩ ya Girigiri. Nilikuwa hapo Girigiri, nilikuwa nimekuja shughuli yangu kwa biashara ndogo niko nayo. Nilikuja nikapata watu wamechakwa barabara, wakaniambia ni Meto seneta ya Nyaru. Wakati walikuwa watu wamejaa wanasikira alikuwa naongea, nikaongojelea mpaka amalize kuongea ndio nifanya nini, watu wafungue barabara ndio nifanya nini, nipite. Hata kidogo wakati tulikuwa tunaongojelea maskari wakatufanyia, walikimbia, walikuwa nasikira mtu anajiokota. Sasa mimi nilijipata niko chini, sasa nimeumia mguu. Ruo rwa Nyakundi arĩ kĩonereria kĩa mageca marĩa mathiĩte na mbere na gũtigwo nĩ maabitha borithi ngoro-inĩ na mĩtũrĩre-inĩ ya Kenya arĩa magurario nĩ rithathi. Ruo rũnene rũkĩgũmĩra mũtumia wake nĩwe Florence Nyakundi amundoĩ kuma haha kũrĩa ciana ciake igũcoka ithome na cikare nginyagia rĩrĩa ithe wao akahota kumagara kumamathĩra. Kufikia sahi anafaa afanyiwe operation. Sasa sahi nimepaki hivyo. Tafadhali na wasi. Mzee yangu saizi ako chini, hajiwezi. Nimekuwa kiwete kabisa. Sasa mimi ndio nitakuwa mama na ndio nitakuwa papa. Ninaomba. Gĩko gĩkĩ gĩkĩmenererio na njĩra nene nĩ atongoria a kĩama kĩa DCP. Ũyũ arĩ ndagĩtarĩ Peter Mbae thutha wa kũgenera Nyakundi thibitari-inĩ ũyũ wa Naikuru. Mũndũ wothe waikia nyamũ icio kuhana ta inja andũ nĩ tũrabuatirie tũmenye nĩ amarekire kĩũko kĩu nĩ inja rĩrĩkũ aragetirira nĩkĩ kĩrathire na mbere. Koguo nĩkĩo twĩ gũkũ mũthuri ũyũ rĩ nĩwe breadwinner mũtumia ararĩrĩra haha nja nĩ ũndũ tu wa borithi iria cirĩhagwo mĩcara na igoti rĩa mũingĩ kũgeria tu gũthararia kĩũngano kĩrarĩho kĩa andũ. Njĩre county commissioner chairman wa security wa committee ya security thĩinĩ wa Naikuru ona ũkĩheagwo pressure atĩa wiki mĩcinga gũkũ tiga gũtũmĩra Naikuru gũkorwo nĩkuo kĩhumo kĩa andũ kũhũranaga gũkũ na kĩndũ gĩtagwo political intolerance. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ. Tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
Toigire Nyandarua kuria riri President William Ruto atanyitwo gucera gicigo-ini gia Kirima-ini tabarĩra cia ũkũria iria ikinyanĩirio Nyandarua nĩ cigwetetwo kurehe mogarũrũku na atongoria kaunti-inĩ iyo mathiĩte na mbere gũtetera tabarĩra icio makiuga nĩ ikũrehe umithio mũnene kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩu wona ciagomana kaimana toria mwandĩki witũ Simon Nguri aratumenyithia. Minister wa ugendi gũkũ bũrũri-inĩ Rebecca Miano na mwandĩki ministry-inĩ ya barabara Engineer Peter Bogua arĩa nĩ aikari a Nyandarua nĩo aica ikuhĩ gũtetera tabarĩra citiganĩte iria mũingĩ wa matũra ngũrani ma Nyandarua matanyĩte cikinyanĩrio nĩguo cicenjie ũthio wa matũra mao. Na hivi karibuni mtaona hiyo advertisement ya barabara ya haraka Kagera-ini Manyambo Kutamba. Hapa Afrika tuko namba 6. Shilingi ya Kenya kulingana na dola imekuwa na nguvu. Kiangalia maneno ya ukulima, siku hizi hatuleti sukari kutoka nje, tunakuza sukari. Tabarĩra cia waki wa barabara ngũrani cia Nyandarua nĩ imwe mũingĩ wa kaunti ĩyo wĩrĩgĩrĩire cikinyanĩrio nĩ thirikari nene. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Engineer Peter Bogua akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwamũra kĩgĩna gĩa tabarĩra icio na waki wacio no nginya ũkinyanĩre. Hiyo unaona ikimangamanga ni ile dogo ya 30. Nimesaini nyingine ya bilioni 100 ya Engineer Town. Kwa sababu niliambiwa nianze Jerusalem. Minister wa ugendi Rebecca Miano nĩ atũgĩrĩtie mĩtaratara ĩrĩa thirikari yonekete kwarĩra ya kwarahũra ugendi o hamwe na gũthondeka rĩera rĩa ũigithia, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ mũthingi wa kũhũthia gharama ya ũtũũro na ningĩ kũhe ciringi ya Kenya hinya. Kiangalia mahindi, miaka iliyopita tulikuwa tunaleta mahindi kutoka nje na pia mchele. Iliyopita tukapata watalii wengi. Abunge kwenya thuku na Faith Gitau makinyĩrĩirie atĩ megũthiĩ na mbere kũnyita thirikari mbaru nĩguo matetere mũingĩ wa Nyandarua kũgunĩka na tabarĩra ngũrani cia ũkũria. Ndĩrahoya Ngai atĩ tũnyitane na wĩtĩkio turauga rĩu Nyandarua nĩ ithuĩ tũgũtongoria thĩinĩ wa Mount Kenya. Kĩrĩa Ngai anegerete William Ruto gĩtĩkĩra kĩangoro kĩarĩ gĩũke kĩnathofu itũ kĩagire gũka tondũ mũtongoria ũrĩa wabatiĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra ndarĩ kũrĩra indo cia Ngai. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atahingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ithiranĩte nĩ ngũndũka na matamo wona ciahanda thaa 8 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩithaa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime
mundu murani menagirumika. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Ndegeire harĩ o wigi tondu nĩ atumia aingĩ macihĩmbĩirie. Kũrĩ ciharũkagio ro ũguo, harĩ ciĩkagĩrwo na glue, harĩ cibataraga wĩkĩrwo nĩ mũndũ ũramenya, harĩ ibataraga gũtinio na itinio na ũtaaramu. Rĩu handũ ha gwĩtinĩria ũthũkie rĩ, handũ ha gwĩkĩra wĩkĩre ũrĩa tarĩ wigi ya mbeca nyingĩ onekaga ĩrĩ njũru rĩ, kũria kĩũria ti kũrigita mũndũ wa Ngai. Ũragia andũ arĩa maramenya wigi ĩno rĩ ĩkagĩrwo atĩa, ĩrengagwo atĩa, ĩrenda kĩ? Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ. Rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega. Nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM. Wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inoro FM, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩria kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria. Nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na ndoka nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria tukiumanĩria tũgĩkĩrana hinya. Ũmũthĩ nĩ Jumatano ya mbere ya mweri wa 8, na nĩ ũndũ ũcio karibu sana harĩa hothe ũrĩ, atwarithia boda, atwarithia ngari, athii harĩa hothe ũrĩ, ũigue na mana ti itherũ we nĩ ũthurĩte gwĩka ũndũ ũrĩa mwega, gũkorwo harĩa hega, na nĩ gwetha mwathani na nĩ kũmũmatha na nĩ kũmũcaria hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, ona mũno makĩria kwĩrekereria kũrĩ we, ona kũmwĩhokera mũtũrĩre waku, ona rĩrĩa waigua ngoro inamĩte na yũrĩtwo nĩ hinya, ũka mwathani nĩ agũkũiyũrĩrĩria wega wake. Tũratuga mwathani ndanyirwo njiyũria wega waku, Jesu nĩ ngwĩhokete, owe gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Karibu na nĩgetha tũtwarane, na nĩgetha tũmanĩrĩrie, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, tũthiĩ na mbere ona kũigua igũrũ rĩa rĩroiga na kwenda mwathani mũno makĩria, nĩ tondũ na mana ti itherũ twamwenda na twamwĩhoka nĩ gũkwagĩra. Na ndoka gũkwĩra nĩ tondũ rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ kwĩ maũndũ mokaga magathiũrũrũkĩria mũndũ, magateng'eria mũndũ, makahanyũra mũndũ, makanina mũndũ hinya, magatũria mũndũ na guoya na kũhahũka na kũmakama. Nĩko gwĩtharĩkĩragwo arĩ makama. Na mana ti itherũ no karigwo kũrora na kũrora gũkwĩrĩra rũcio rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Harĩ ũrĩ ũmũthĩ rũcio tiho gakorwo, nĩ tondũ Ngai nĩ aragũbangĩra maũndũ mega, nĩ aragũbangĩra maũndũ marĩa magĩrĩire mũno mũno makĩria. Ona to ũguo nĩ atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai nĩ abangagĩra andũ maũndũ mega mũno mũno makĩria. Na nĩ ndirikanaga gũkũ Royal Media kũrĩa Citizen TV nĩ harĩ na soap opera yetagwo Becky, na to ũguo ningĩ nĩ atĩ harĩ episode ĩmwe nĩ atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ akĩrĩ nĩ arakarĩtio mũno nĩ nyina nĩ tondũ wa kũbanga na kũharĩria ũrĩa egũthamio kuma
kuria arutaga wira thibitarĩ-inĩ na nĩ atĩ akĩrakara mũno makĩria na nĩ atĩ ona arakarĩte ũguo nyina nĩ amũtarĩria gĩtũmi kĩmwĩra nĩ maũndũ mega mũbangĩre kwĩna mĩbango mĩega na kĩmũna irũa rĩa kumagara gũthiĩ gũthoma university ona to ũguo ningĩ nyina o kũu mũirĩtu wake athiaga nĩ akoretwo amũbangĩire na agakorwo agĩthiĩ kũruta wĩra thibitarĩ yarĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ na ũhoro ũyũ ũgĩcenjia na ũkĩgarũrũka biũ mũtũrĩre-inĩ wa mũirĩtu ũyũ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ kwĩ maũndũ tũkoraga kwĩ maũndũ mekagaga mũtũrĩre-inĩ tũkarakara tũkahiũkĩrwo tũkaigua ũru ona tũkarĩra na tũgacoka kuga atĩ andũ matitwendete matitwĩciragia wega no nĩ atĩ nĩ kũbangwo tũbabangwo na kũharĩrĩrio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Taririkana Israeli hĩndĩ ĩrĩa manyitĩtwo mĩgwate magatwarwo Babylon kũrĩa kwa Nebukadnezaru na makĩgera ruo rũingĩ na makĩgera mathĩna maingĩ na makĩgera moritũ maingĩ mũno makĩria na nĩ atĩ o nginya nĩ atĩ Ngai nĩ abangĩte magaikara kuo mĩaka 70 na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ atĩ Ngai akĩmatũmĩra mũnabii Jeremia agĩũka na kũmomĩrĩria ona to ũguo ningĩ kũmera mathi na mbere na kwĩhoka Mwathani na matigetĩkia anabii mathara arĩa mameraga magũikara kahinda kanini megũikara kahinda kanini. Jeremia akĩmera Ngai aigĩte mĩaka 70 yathira nĩguo ngoka kũmũrora mĩaka 70 yathira nĩguo ngamũruta ithamĩrio Babylon na nĩ atĩ akĩmera mehoke Mwathani mũno nĩ tondũ Ngai nĩ amaharĩrĩirie maũndũ mega. Ũgĩthoma Jeremia 29 mũhari wa 11 neno nĩ memory verse na nĩ tũmiugaga na nĩ yugaga nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu o meciria ma thayũ na ti maũru nĩgetha andũ mũgĩe na kĩrĩo kĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga ta makona nĩguo Mwathani arakũmĩrĩria mahinda maya ũritũ-inĩ ũrĩa ũragerera wagi-inĩ ũrĩa ũragerera mũrimũ-inĩ ũrĩa ũragerera ruo-inĩ rũrĩa ũragerera thĩna-inĩ ũrĩa ũragerera maũndũ-inĩ marĩa makũritũhĩirie ũragerera. Mwathani nĩ arakwĩra nĩ aragwĩciria meciria mega na mathayũ na Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro na Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro. Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria nĩ aroka na nĩ egũcenjia. Na no ũkorwo rĩngĩ nĩ wetarire Ngai ihinda iraya, no ũkorwo rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ wĩkĩtie moko, no ũkorwo rĩngĩ na rĩngĩ wĩ hau wĩnyitarĩirie ũkĩrigwo nĩ atĩa, rĩngĩ wĩna stress na depression. Ndoka gũkwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ aragwĩciria wega, nĩ aragwĩcirĩria rũciũ rwega. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ aragwĩciria meciria mega na mathayũ. Ngai ti ta mũndũ ahenanie, oiga nĩ aiga na nĩ ahingagia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona ruo rũu ũragerera, thĩna ũcio ũragerera, maũndũ macio ũragerera, tamaka nĩ gũthondekwo ũrathondekwo, tamaka nĩ kũharĩrio ũraharĩrio, nĩ tondũ nama na ti itherũkĩrĩro nĩ gĩotukũ. Rũciinĩ gũkaroka ngemi, rũciinĩ gũkaroka gĩkeno. Mwathani arokũririkana, Mwathani arokũrũmbũiya. Rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ mega ma Mwathani, rũciũ rwaku maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra, mũtũrĩre waku nĩ ũkwagĩrĩra. Ngai akũbangĩire maũndũ mega, mwĩhoke no mwĩtĩkie na agũkĩre. Ririkana Aisiraeli manina mĩaka 70 Babylon, Ngai akĩmaririkana na agĩũka. Ũguo noguo egũka. Rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Uga amen. Tũkĩina rũrũ rwa Lucy Mwangi, Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Worship version tũhorerete wega twĩtĩte kamũcemanio. Hĩni na tondũ nĩ thaa 7:29 na gũkũ nĩ kwa Inooro na maũndũ moke wega magĩre na kũrĩa kwa Rebesha nĩ *272*1# rũmĩrĩra makinya. Oh yes, Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Chira irio geraga
mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju, mũraika ũke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe kwĩre no njĩra ĩmwe, kĩhinga kũrĩa no njĩra ĩngĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka, njĩra ciaku nĩ nyingĩ, wee nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩgĩtumumu, kĩoya ndako kĩhaka maitho, kiuga gethambe Shiloamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga gethambe Jorodani, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Shesheni hakuhĩ nawe. Indarwarĩte ndwari nene, Ngai aremire mathibitarĩ, ndaoneire kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Cio iria ndatũire njohetwo, ngaga nayo ngaga mwĩhoko, ndoreirwo kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka.
ciothe nĩ woraga na rĩmwe hene mũcukanio gĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeragwo ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ũguo nĩ na wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ ũhonanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku ewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩtarĩrĩka ona njĩra na mũgendere na mwĩkĩre wa maũndũ wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũrana ene mana titherũ nĩ mũnene wa ita ene mana titherũ rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩekaga maũndũ manene nĩagarũranagia mũthiro ũgatuĩka maũndũ mega ũgatuĩka gĩkeno gũkagĩa thayũ gũkagĩa ũhotani gũkagĩa ũgacĩru andũ magaikara wega magatũra wega arwaru makahona arĩa mena kĩana maitho-inĩ makuĩirwo makagĩa na hinya agoka Jehova rĩtwa rĩake nĩ rĩnene mũno nekaga maũndũ manene na nĩatũhotanagĩra na nĩagatũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe agatũtongoria ikĩro-inĩ ciothe tũkamwĩhoka na tũkamwenda na tũkamwĩtĩkia kana tiguo John Wakahedi Maina Magimambo na Shushu Minji na Milka Shelton na Rachel Jenga na Elijah Vandika na Honorable Chege wa Ng'ang'a thengio mũno Elijah Ngari nĩ ndakuona Mbũrũ Matigari nĩ ndakuona Njamba Matigutano nĩ ndakuona ona toguo ningĩ Unagaithirio madamu etagwo Elena Gacomo ageithĩke mũno makĩria Wandũra asanti sana ona Danu Wadu ndĩroiga team Kĩmũrĩ na kũrikĩria nĩguo aroiga tuko Karen PCA Church Sunday no thikũ ithatũ ciatigara licensing ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ na wĩkarĩbũ mũno nĩ ndakũnyita ũgeni ona mũthee Mwangi Njogo wa kũrĩcaga Shirũ Tetu noguo aradirikania na koiga Sunday barabara ciothe cierekeire PCA Karen Church kanitha ũgomanĩte kana ũriganĩtie na The Hub PCA Karen Church kwambĩrĩria thaa ithatũ igongona rĩa licensing yakwa na wĩ karibu na licensing nĩ gwĩkĩrwo kora na kũheo license ya kũhunjia thĩinĩ wa kanitha wa PCA na uko karibu sana tũgĩthiĩ na mbere wega Joshua wa Rohio all the way from Boston thank you and God bless you and do you good tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na kũmweterera na kũmwĩrekereria nĩ tondũ nĩ arĩthana nĩ arĩ hinya ona tukahora family ya RC kama nĩ matigĩtwo nĩ sister in law they Kamas nĩ matigĩtwo nĩ RS Kairũ Kariuki mutumia wa Martin Kariuki na pore sana kũrĩ family ĩno na mahoya na mibango ĩrathiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ kwa Martin Kariuki kũrĩa Thika Delta Zone Phase 10 Makongeni na magakĩhurũkia RS Kairũ Kariuki muthenya wa Tuesday next week mweri 12 wena na Kaguthi Kandara Murang'a na pore sana kũrĩ family ĩyo ona toguo ningĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũhera arĩa maragerera moritũ na arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao hena family haha ya mwarĩ wa ithe witũ Rachel wa Njikũ Ng'ang'a kana wa Njiri nĩ ahurũkĩte na kũrĩ mũthuri wake Daniel Njenga Njiri pore sana na family ĩyo yothe nĩ akũrĩa Nashu Dasha nĩ akũrĩa Nashu na nĩ atĩ andũ nĩ maragĩtũngana kũrĩa Nairobi Dogo handũ kũharĩria mathiko na gagĩthikwo mũthenya wa gatano mweri 8 wena thaa 4 na mahoya makorwo kanitha-inĩ wa AIPCA wa Idi wa Rũthĩgĩte mũthenya ũcio na agĩcokia agĩthikwo kwao Bobo-inĩ hakuhĩ na kioski ya maĩ na arohurũka ũhoro mwarĩ wa ithe witũ Rachel wa Njikũ Ng'ang'a poreni sana na Ngai akĩmũmĩrĩrie family ona mũhe thayũ wake na ũkage kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na Rachel wa Njirũ Ng'ang'a nĩ Rachel wa Njirũ Ng'ang'a ahurũkie ũhoro Moshi Jeremia Thamedo ndakuona AKA Mova ũgeithanirie kũrĩa Kayore Central na kĩrĩko no Sunday kũrĩa PCA Karen Church kwambia thaa ithatũ ona Mika Shetani ajĩra all the best Ngai akinye mbere PCA Karen Sunday
Asanti sana na uko karibu sana tugithi na mbere na tondå twaririo na twaririkanio uhoro wa rucio ni rwega gukira umuthi na Ngai ebere na ni aratwiciria meciria mega na mathayo na nigetha gutuma maundu maitu magirire na makinyanire muno makiria maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe ona riria gwikuritu ona riria kwina mathina ni wega kumaniriria ni wega kumiriria muno makiria ni wega kwaga kugwagwa ni wega kwaga guteaga hinya ni wega gukorwo na manati theru utekurwo ni hinya ona bara inene Tatina bara nene edi rugendo-ini nigwiokeete Ngai wakwa ona bara ya rura ona toria muini na tutire turaurana bara harata itu tutaite tuthakame ona kana tukarengwo mitwe ni tondu bara ni nduru bara ni nditu bara ni nene muno na ni haga na gutire mundu tari bara yake aruaga ona thaici gutire mundu tari na bara ndukahenio ararua arageria kurua aroria gathirari aroria igakinya ri mwisho aroria na thina gathirari ndiage hurukite na nganywa hurukite ni tondu wa maundu maria makoragwo kuo no ndoka gukwira atiriri ni wega muru na mwari wa ithe witu uhumiririe no gie na hinya na nikio ukithoma ibuku ria Jakubu 1 muhari wa 12 haria pate gukenari ni mundu uria wiyumagiriria hindi ria kugerio ni undu agerio na oneka ati ni mwikindiru ri ni akaheo thumbi ya muoyo iria mwathani erire aria mamwenda ti wakiririria ni gutoria ni gukiririria mathina moko gatoria ugakiririria ukehumiriria na ukamenya na manati theru wi mukiririria ni tondu matuko maya maingi andu ona ni makoretwo magika maundu maingi ati ni tondu wa mathina maria monete na magetwaririo gwatire ndoka gukwira ukiriririe ndoka gukwira umiririe ndoka gukwira wihe hinya ndoka gukwira Ngai uria heanaga thayo agucerere ndoka gukwira atiriri we umiriria na wakiririria ni ugutoria ni ugutobora ni gukwagira muturire waku ni ukwagira ona ringi kwarura wari gukurura na kuthiaga tumaruhine ukahoya mwathani ukamwira mwathani nie ndihota ndi wika ukera mwathani ona tondu kurituhite we Ngai no we ungihotithia ona no we ungimenya gitumi giuke undeithie giuke uteithia shirika yakwa kanitha wa kurikiria giuke umaruirire nikio tukumwita imwei wa githima giuke tondu wiro uyu ni waku kana tiguo mangiriti maina ndoiguaga thithi ugikiharuka o nginya muriko wake ugathuthuria tuco tuothe ndukanone kanyita kahuru ugaga muguni witha marakara ni uri maingi matangihoreka matua guitika wehumbaga nguo ya tha waririkana murugwa
tukana none kanyita kauru ugaga mogu ni oe marakara ni ule maiki matage ore kama tuagoiteka eubaga kuwa ya dhawaririka na murugu nyondo sionewe wathengirie uru Kiara kuninene na mituke nure mingi akurathima na ninge kuruma yukenago gikawega no gakeno gikauru nundu ciere niwe utagia nacio uraro-ini cia murugu githitongire na titherũ mbara nĩ nyũmĩire gakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana nyumĩrĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku magĩtwa maya mothe nĩ ũramona ũindũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ aguthũkĩri matirĩ na tũtha itheca rĩa mwana waku nĩyo oimire gũthambia thakame na maĩ ikuĩte muoyo iĩkumutha tũmũndũ nĩguo tũgatura muoyo o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo Moi wa gĩthima gĩũke wĩra ũyũ nĩ waku wĩtagwo Margaret Maina na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩwo tũgĩnotana na thengio mũno mũno makĩria gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ kũũmĩrĩria na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani ona kwĩrĩgĩrĩra Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Janet Kamau nĩ ndakuona, John Waka Headman, John Gomi, asante sana kana twĩrĩgĩte kwanĩra gũkũ ka mĩaka ĩrĩ korĩte na ndona Kamau araneti ndagĩtarĩ anjĩra Grace Nyagũthia Tũi Old Maina ũrĩa worire kĩndũ kiumia gĩthiru nĩonekete akuĩte rũĩ rwa Ragati mita nini kuma kwao Kĩagi mũciĩ Mathĩra na tũrakĩhoera bamĩrĩ ĩyo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ na ũgĩkinya re bamĩrĩ ĩyo na arĩa othe metainwo na bamĩrĩ ĩyo na Ngai agĩthiĩ na mbere na kũmahe hinya na kũmonekanĩra. Mwarimũ Kĩmitu wa Mũrĩu nĩ ndakuona, Bishop Mũirũrĩ wa Gatũna wa Nairobi Diocese ya IPCA wanjĩra wĩ mũrathime mũno mũno makĩria tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya wa mũiruti wa kũrĩa Bibilioni ũgeithĩke mũno na no tũrathiĩ na mbere na kwambararia Ngai na kwĩra Mwathani nĩ wega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kama ma speaker MC na rĩngĩ nĩ tũtetaga na tũkaiga tũgatara moimwo na andũ aingĩ nĩ agũtara moimwo nĩ andũ aingĩ agũtinda tũgĩcokia tũgĩteta na tũgĩteta kiuga Ngai nĩ atũtiganĩirie ona tũkaina rwĩmbo aingĩ moigaga atĩ nĩ wandĩgire Jesũ na toguo nĩkĩona makiugaga ũguo rĩ thaburia igana rĩa ithatũ yaragia ma na ndĩhithagĩrĩra yugaga atĩ ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na rĩki kuo ũguo koiga atĩrĩrĩ na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe gwĩkĩire tambia gũcokia ngatho tha ici wona maũndũ makĩagĩra ũririkane ũndũ ũmwe Ngai anagwĩkĩra ĩni no mwĩre nĩ wega kana tiguo Sami Kĩindi ngĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire ona rũmbo rũu no ruo ndĩraringithia tondũ mũthenya wa Sunday nĩ ngakorwo ngĩkĩrwo kora licensing service kũrĩa PCA Karen Church ĩriganĩtie na The Hub wayaga matatũ cia gũthiĩ Ngong'u ũkaigĩrwo harĩa police station ya Karen tũgomane Sunday thaa ithatũ kũrĩa PCA Karen Church next to The Hub. Soka kugane wega magaithana maria dana vaithana ongeada unyonia kimenyithia gĩaku wendore waroria uthio na konge uguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe igĩriganĩrwo gucoka haha andirikanĩire kugane wega Emmanuel
wangai neodirikane nikio nienda soka kugane wega nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa mwiro konyorurio kuinge kuhuthio kuinge na twikite rwimbo kanua-ini ga penina na ndiri ndanoga ni gukumatha na Jehova njire ukindirikana ingirigasoka andirikanire kuthani wega Emanueli wa Ngai niundirikane nikio nienda soka kugane wega gĩtungano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa kĩgĩta ciro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ingĩrigacoka andirikanĩire kugane wega Emanueli wa Ngai soka kugane wega dikiriga ni ogai nikio ndacoka shiro ukorane wega medona gwaku kuri umithio waikara njaine ciaku kuri kiguni monia waria hotu mubaniri jire gumo yaku irohuja gothe ikiriganire usoka wairikanire kugane wega Emanueli wa Ngai ndirikane nienda soka kugane wega ikiriganire usoka wairikanire kugane wega Emanueli wa Ngai niundirikane nikio nienda soka kugane wega nikio ndacoka nikio nienda soka kugane wega ni wega nikio ndacoka kugane wega mwathani na ndingiriganirwo gucoka haha cokagiria Ngai ngatho maundu-ini mari mothe gwikwega na gutari gwigikeno na gutari gwithayo na gutari turi arwaru na twina ugima wa mwiri maundu-ini mari mothe tugacokeria Ngai ngatho ni tondu niguo kwagiriire na niguo kihoto thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni wega ngwathiririe kuria kwa wingo ni tondu riu hatiri undu ungi ni haria ugagikua na njira igwete na njira ino vaciririo ugatwarwo kuria urenda ni andu athomithie mature-ini two na ningi mena uigiririki na urathie haria ha Play Store kana App Store uka download app ya wingo kana ugatuma SMS kiugo wingo kuri 20425 na nikio turoiga ithuothe we go let's go oh yes na maundu magoka memega na magiriire na makinyaneire wega muno makiria etegeria ngohoere nitugugutia muno tukugoce Ngai tugukumie tukwambarario na tugucokerie ngatho ni gutwenda guturirikana gutuiguira tha na twere na tumbure mehia na mahitia maitu na twerekererie kuri we no tutongorie mwathani Ngai runige no atwaria na njira nene ati na manatitherũ rucio ni rwega gukira umuthi no atiririkana kuumiriria mwathani nigetha tutorie na tutobore ona muno makiria aturirikania toguteta tugucokagirie ngatho noguo niguo tugweka mwathani tondu tutiagite undu umwe kana maundu maingi utwikeire ona tu gukorwo twi muoyo mamukira ngatho mwathani ayothe me mitambo-ini ndamaneana na kuri we maundu maria maragera na moito maria maragera ni umoi gomana namo marumbuie mahotanire manyamarure magitire mahonie umiriria ramena kiana maithori tuthondekere njira kuria gutari tugitire no turangire twikariumagaro na ihondokero ritu kanitha waku ririkane na ndungata ciaku honokia aria matahonokete maturie kihonoko mwathani amena mashiro monekanire ikonomi umiririkane bururi umiririkane uririkane utongoria waguo mwathani ona toguo ningi tutongie ngoro mwiri na meciria na mihuko mwathani rumbuia maundu maitu rumbuia miturire itu na rameja wa bururi mwathani Ngai ukaruna nigetha tuiguire tha garuna no cenjia ramejera ya riuriro mwathani Ngai muigwatha tuhotanire tunyamarure micii iko na singles na ari tumohoke wega na mwathani riu aruto mahigite thukuru mamenyerero na hindira gucoka thukuru kana kiria marabatara mwathani ni tugwetereire mwathani ni tukwirigeire ni tugutanyite Ngai
ndu hamwe na macio mwathani Ngai ni tukwihoka muno makiria na tugetekia ati maundu ni mekwagira thutha uyu ni tondu we mwihokeku na ciraniro ciaku ni na ameni rathima Inoro na riothe makuruaine nayo na thengio ni miaka tweritwo memerekia na kimeiki riu mwathani ugikoguo ona ni rugata yaku na nyumba yakwa ni gubataire tweneana na kuriwe twerekereria na kuriwe utuiguo tuhingirio tuhotane utunyamaruri utureithie na utuonekanirie tutirethia kugia thotume tugie na thayo ona ninge uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio ona ria Roho Mutheru twahoya ona ninge twacokia ngatho amen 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 na njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo igire gukwira shalom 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 na uhoro wana kinyau ni ati Ng'ang'a wa Njoroge ni egukorwo agiuka na nigetha tomere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha arikania namo timu ya kuihuria Jomo wa Nyathira Joy wa Macharia nimegukorwo haha mitambo-ini ya Inoro FM nigetha muihurie ni Ngai enda na tukinyaniria tugomane hindi ya ni mukumenyithio ugie na mahinda mega urathimwo Ngai agwike maundu mega na njo no rathi na mbere na kuhera uhoere ni tondu wa muthenya wa Sunday licensing kuria PCA Karen Church area riganetie na The Hub kwambiriria thaa 3 na wi karibu na Ngai agwike maundu mega ngumagara tukiinaga ndi muthigari witaine ndwagirira uhoro uyu wa mwathani Aratukua atia kahoria tatuikire handover tuonekane tutinakinya tene wenda gutuikia magari-ini nigetha tunegenia tukire tene guku no taratwira ati ni warikia show fanya link sasa tuga tucokera hau uga tondu riu urahe okora ningi riu utinde guku gitumisi ndugu tuhanda tundu wakora ebu twambie ndungata Ngai ndarikia na riu gutiga moko-ini ma ucoke turehe riu ri gumutiga moko-ini ma Jomo wa Nyathira na Joy wa Macharia na ni ndathie good one tukana cokere mehia mauriki umenye he andu mehotorete gukugwithio tana hurwo kora ndiramenya nia nĩkĩo ndĩramethema umenya nĩ ũrathikagia magari-inĩ ma marakara kũrumana mbara na kũhĩngĩcwo koguo rĩu ũthiĩ na njĩra ya Ngai tondu andu mehotorete kwagura tana mundu okora no arikia andu adigite ma arikia ndarikia somewhere Gitema sounds bad no it's my name but ni jina nako yeah that's my surname yani no I'm not complaining karibu itha wa Gitema thank you muno ndungata ya Ngai thengio sasa tũrĩ hamwe ndari niki wamenya naki ni ciana ciakwa ciothe nginya cire cina kuja ciothe teigua atire Gitema tire yo ni no gitui no gitui kuri Unanyita waja tigana ndeto cia mugwitu we ni njaragia ciakwa onyathira nyathira ko sine ndimoi nyathira tunyathira tatu hai amene rithukia mucie wene ndungata ya Ngai tangarĩria mũiritu ũyũ uriko ndungata ya Ngai ngarĩria ati megwite ciugo nditũ na Joy ni ahorerie angĩakũria mũiritu wao utikathere atakwira iwe ndona atakwira iwe ndona Jomo muturi Jomo kuna kitu ajava akabua kadikaga nungu
umenyeire kurete icio ciothe ere baro Ismail saitani arahura roe watugumanio ni bombe ate watugumanio ni johi ona wabieko tugatiriri saitani arahura roe watugumanio ni johi ona wabieko hapana hii ni important nani ona jomo kifua atena niguo tugwite tubethiti no tarai mukanye kama ni itire mwana tubethiti kati shati ikiragwo na vest si ndio amesema ne muturi wao unavaaje t-shirt na vest tuikira kora na t-shirt turio ka hubu that was not Mena Gordon yeni na Mark George yeni mnatuangalia private Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni